ciothe ũtugi okona igũrũ gũtũ-inĩ mũheani nĩkumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana makofi twende Githurai makofi ya juu wewe yale miaka minini ya gweterera Israeli magwetereire mĩgongo na kwa guoko waku kwa ũhotani ũkĩmakũrokomoire magakugoca ona ithuĩ ngoro citũ nĩigũkũgoca tondũ nĩũtũhete muoyo wegũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra mĩkono juu nĩkumotende nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana yonagete nĩgweterera kaĩ ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire kinyũkũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka yetaũrwo nĩ kuura mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũ-inĩ wake onawe nwarĩ kwarahũrĩra mĩtheko onawe akũrokerie ngeri ciaci atĩ toine nĩkumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana toine nĩkumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega. Thank you so much for Pikelele and Sammy Rongo. Hey. Now to get to thank you Zinje Paso. Maere dikiriria. Mwaura wa Fisco ile dauma haha. Sikiliza. Ile mwaura wa Fisco dauma haha. Ni atumana mae au atuheo mae ma kunywa. Na ni atumana watu bana kato nishika na mwaura wa Fisco. Girie mwe ni iroka haha mundu aheo mae ke. Muhora iroheru wega mwaura wa Fisco. Itone tung'ario na ithuĩ tũheo mũndũ gacuba twĩkete tũkunde githĩ tiguo reke tũgeithio nĩ our good sponsors arĩa matũnyitĩrĩire SDMA Mobile Spares gũcia tũkwanjia very briefly tondũ nĩwaigua andũ aya maĩ nĩ maroka sawa very briefly Lenti kidogo tu leta hiyo microphone ingine oh yes na just a very brief Getho mnajua sisi ni akina nani? Semeni RNT. First of all, congratulations SDMA Mobile Spares. Tulitumwa na mdosi kukupongeza sana kwa kufungua shop yako mpya, na mdosi amekusalimia sana na amesema ako pamoja na wewe sana, na pia mdosi amekupangia chai yako pale nyuma ya tent. Tuko na gari na tumepika cha. Tuko na cha. Usiende nyumbani kama hujakunywa cha. Wapi makofi ya RNT? Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante LNT, asante sana. Na yana ikavutika umwage dhina koneki. Yeni. Aya, thank you. Kahora. Aya, thank you. Pole, usirushe, peana pole. Oka mawega very briefly. Githaraie. Niye chetagwo PM kuma kwa Mawega Company Limited. Kabuni ĩrĩa kwendeirie mĩgũnda for 20 good years. Na twĩna mĩgũnda kũrĩa Kamuru, mwena wa Rwai, woka kũrĩa mwena wa Jos Kamala, Kamakis, mwena wa Matu na Juja Farm. Na wĩna 200,000, 300,000, 4, 5, wĩna nginya milioni nĩ ũregwatĩra